njira ya muthiururuko rukaria horo wa mundu gwitwo Naomi na ciana ciake na muthuri wake uria Bethlehem Juda gwakigeire ng'aragu horo ucio ko ibuku-ini ria Ruthu na riria makiumire bururi ucio andu ha guthie no reke ngwire kata let me tell you no gwika mathafu wanyita no gwika ki mathafu it is very very critical gwika mathafu thini wa life what I mean by this ni kugatiriri kaingi na kaingi ni twagaga gwika kindu gitagwo mathafu the next step ati ikinya ri ndiroya ri riri ringi ri maumirira megukorwo me mariku tondu ndirahinga biacara eno ri na ndenda guthie hari no ri what is going to happen wanyita tondu ni ndireka gwakwa ri ndirona kana ndirainoka weekend ri what is going to happen very critical by the way kwiuria ciuria icio mundu gwitwo Naomi na muthuri wake na ciana ciao mauma kundu gwetagwo Bethlehem Juda itura riu rietagwo nyumba ya mugate mathire Moabi nwanyita Moabi ri ni wega kwiyuria wiuria atiriri tondu nwaima nyumba ya migate ri Moabi wathie ku nwanyita andu aria maikaraga Moabi ri andu aria maikaraga Moabi ungituiria kirikaniro wega ri andu acio ti ari Ngai ni arikitie kumaruma tondu rwari ruciaro ruria rwaciarirwo ni Loti mwana uria wagirwo ni Loti na mwari wake wanyita koguo andu aria maikaraga kou from the word go they were cast koguo kiuria ni atiriri tondu ni watiga thirito ya aya ri wanyitana na aya ri what will happen kaingi na kaingi tutiyuragio guo na nikiona mwanake mwega urari mwega agatiga thirito ino agathie thirito ya ndawa agatiga thirito ino agathie thirito ya mikora tondu reuria atiriri thirito no ndiranyitana nayo ri kuma o haria kiambiriria ri mena kirathimo na nikiona Naomi acokire wika na Ruthu bari eri no menye Kirioni na mundu gwitwo Mahoroni ni mahikanitie me kou na gathuri kau getagwo ndio kana Eliezer kana Eli something wanyita mathie kou muthuri wake agikua ciana ciake igikua mundu gwitwo Naomi no watigarire na airetu a eri Ruthu akiuga riu nie nyumba yaku igotweka nyumba itu Ngai waku atweke Ngai ke Ngai witu ucio ni kuroraga ni ugiari na ugi wari munene muno ni kura oraga kuma thini wa ruriri rwari na kirumi aturite etereire no ugoka amucomore kou amurute Moabi amucokie amutware Bethlehem Juda na nikio we augire ndekwenda gwika atia gutigwo tondu tiari ni arikitie ku understand the foundation ya kindu gitagwo tribe yao ni arikitie kumenya na ageka mathabu kuma tene riu ugicoka uthomeka story kau ri ni kangenagia muno na nikio raigua Bill akiuga atiriri ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara njira ya muthiururuko ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara kwago ni kuri andu manyitanire na andu makimatwara dini-ini ingi itagireire ni kuri andu manyitanire na andu magisacrifice andu ao ni kuri andu manyitanire na andu magitiga mawira mari well paying ni kuri andu manyitanire na andu iko ciao igithira ni kuri andu manyitanire na andu kata kuma hau mukirano na family yanyu ukiingira njira ya kindu gitagwo muthiururuko ugitonya thino njira ya muthiururuko ni kuri andu manyitanire na andu magitahu ukirutwo hari orari ugicokio haria utarari kana ugitwaro haria utarari ni kuri andu munyitanaga nao kata we wa kurathimwo outright from there kirathimo gika disappear kona maundu maku mothe guti undu urakinyanira kirathimo gika disappear
this is a very strong message ya mundu gwitwo rwimbo ni ndirwendete muno na kaingi ona hindi njikarite thi ngiciria maundu makwa ri ni nyambaga kwiyuria ndigakorwo atiriri ndiraima Bethlehem Juda ndonye Moabi nyume kirathimo-ini ndonye kirumi-ini and it happens thini wa muturire uyu ni wega kuroraga maundu practically no keruta ici to ng'ano tu ng'ano cia kuiguaga ati Naomi anga na muthuri wake na ciana ciake anga magithia anga ndui ciathire cia ikurukire it's a very interesting story by the way karwano kagenagia muno kagenagia kanogoraga reke ngwire ga story gaka kanogoraga muno tondu aya andu aya ri wacio uraigua airetu a mareri kana mutumia na muiretu uyu ri omwe no agatuika cucu wa Jesu oguo Ngai aka maundu akogothithanio guo macoka Bethlehem Juda gugitarwo raine ya Kristo Ruthu ri ataragwo raine ya Kristo no menye ri mu Moabi ari mu Moabi Rikuo Ngai ni oi kuogothithania maundu make na tari muiretu ucio mundu wa muhete kindu gitagwo awakening iyo ya kumenya ihire kenyume gacucu gaka thutha onoko kana maitu reke ndimume thutha tondu icio tondu akihikitio niki ahikitio ni muriu reke nyume my mom uyu ki thutha ni ndigucoka he wacokire we akiuga I'm not going back kuurathie uko ndiko tunaenda no karora kaingi na kaingi andu aria marathimagwo mekenuho ndio karora me ogu mekenuho na kirathimo kaingi giokaga through perseverance na gwitikia believing in yourself so mwire tutoyo by the way Naomi na family yao mari ageni fururi-ini wao acio ni ageni moka tondu kwao kwina ng'aragu kuria we orereirwo no turite ri na kuria hoyo ukamenya irima ciakuo na njui ciakuo ri ukamenya andu na maritwa no ukamenya nginya thaa ciakuo no ukamenya mbũri ni cia ng'ania ri kuriu ni kuo rauma umane na mundu thutha urahikeira mũriu na mũriu ni akua riu mwirage ati we Ngai waku no gutuika Ngai wakwa na kuria urathie nduramenya niku andu anyu na gutuika utakiweka na andu atari kwitekia unajiamini riu gigicoka thome karugano kau ri kaire tukauga cokire gakikio ni muthuri wetagwo Boaz akahikirie kuma magiuka Boaz nake no aciarite Jesse no wari ithe wa Daudi ndu gukora gukae wa Daudi akuma au ndagithi to gitwarithirie rugano ugakimenya no ni wega let me tell you it is very good kwika kindu gitagwa assessment ya maundu even assessment ya steps iria uroya then wa your life tondu kuria andu megutonya into your life ugutora urire the rest of your life you are going to regret toro stagnated muiritu by the way kana mutumio wacoka erire andu aria atigite amerie ni etigai kunjita Naomi jitai mara nundu wa ruo ruria ngereire tondu Ngai njiguithitie ruo ure na wandu ri thina uria tukoragwo naguo na nikoonagwo na iritu aitu ringi ona makihirwo mahuri ni tondu arorira kaundu gatari na kuria kari teniaga mbeca cia njuiri acemania na kata na akiona cikwiria ithe tigu na muhe mbia cia njuiri na wacoka amuhe na amuheaniria na ihu tiwega kuragira tumaundu tutaira kuria turi watiga andu aria angi ati tondu kwanyu kwina ng'aragu no kuria andu watiga kuria andu watiga no coka wone ona ritwa riretwa ati nyumba ya migate waiba nyumba ya migate wathie ku ati tondu ati kwina ng'aragu ati ndunatiga andu atigite Boaz kou amatigite kou Naomi na muka to stairu ici cia rume na atumia ndeciragia Naomi no ngena gicoka kagatiga ikunjitari ndeciragia no acukumite muthe mathie more acokire mte handari macokire na kairitu gaka karia teciarire we wanyita riu koguo maundu mangi tu style twiho andu moragira tu maundu tuthina tunini tutaina kuria turi uhenagiririo wina kawira urarutaga ni karanta karoka down ukahenererio mwanake munini mwambiririe kwendia dawa cia kurevia ukanyitwo gaikio njera tondu andu aingi by the way mekorete riu hau turari horo aho mundu aima nyumba-ini ya migate tondu ni kwagia na challenge na ti challenge ina kuria ri
ni challenge everybody else is going to overcome. Yes. But you are running. You are running away from that challenge. Yes. So what happens? We in deep trouble. Gukira okerira gukaiga ona kava ingeikarire. Ona kava ingietereire. Ona kava itangiathire. Ona kava itangianyitanire na andu acio. Andu mahenereirio we no uyu guo. No igua nginya ireto itu manyitagirwo caina magaitwo na makahurwo ni kindu gitagwo kiria squad yako. Yes. Tondu anyitirwo arenda ati ni thina ati arorira ekirwo ndawa nda. Yes. Anyitirwo kiharo-ini kia ndege caina gutikoragwo na undu ungi. Arorira thina na ti thina ni thina uraoka kamwe ni ari angi. Ti ati ni uragerera mathina ucio wiki. No to ndekwenda challenge na ndekwenda kwiyumia kidogo turi nigetha tondu kona umi ni meyumirie ri tondu in fact maiguire nigetha macokeri na umi ni kuigua aiguire ati Ngai ni aririkanite ki andu ake. So it meant all along God was with these people. It's only that Naomi ari weak. Mena murume. Yes. Tondu Gideoni na Maharoni ndeciragia marumirire ithe na nyina. Tondu thoguo na mamu anyu angigithio gwika atia we. Gitioke maime thutha. Yes. And they went. No wega mundu kuyuragia kuri arathi. Tondu ndungiuma nyumba-ini ya migate uthie na nduramenya andu acio othe by the way. Ruciaro ruu ni rurume. Rwari rurume. Na ni kurauga tondu atirona ta kindu kingirio ku. Tondu Roti aheirwo canga ni iritu ake. Yes. Makimwika miracle. Lake agika miracle. Mwana agiciarwo. Ngai akimaruma. Ucoke uraima uthie ni kura urathie. Atari maundu ma magegania. Uraima utigere horo ucio tondu ariri. But these are life lessons. Yes. Life lessons. Life skills. Ona andu aingi mundu akaigua kauga ni no aririti no horo ucio. Exactly. Exactly. Ni ukoririti. Yes. Ukamenya he kaundu wekire kiona ndomire nyumba ya migate ni undu wa ka challenge kidogo. Challenge gataira kuria athire Moabi. Agithie Moabi. Hau ni hakwira ni kuhakwirira Maharoni. Kou na gathuri kau getagwo Elia Ngau. Muhungwira kou. Yes. Gicoka uti undu itonete kana gicoka kaundu-ini kau ni undu iteririte. Ona tuthuri to twona tugicoka micii kogatete gwako ndu atu challenge ya endea tu challenge ya endea gakora agicoka gati aro gatakoga kiigua ruo kiuga kaitaraga hatharere gathiite na time ira gatete na maundu na chances gatete nyumba ya muthiururuko na handu hakiria hanjira ya muthiururuko ri kama nyumba ya migate mundu ndietikire gwikara nyumba ya migate tu challenge tu twiho ri niguo kwiragwo muturire no nginya uthie na mbere. Life has to be like that. Muturire has to be like that. No nginya ukorwo na maundu turagutindika here and there. Yes. You also need now to muster kindu gitagwo strength. Nigetha riri uhote ku overcome some of these challenges. Yes. Ti anga muthuri anga ciathire cia ikurukire ni woire mirigo no urire. Ti anga kina ni maundu maina by the way. Kaundu kanini tu. Gatae na kuria kari. Ti anga mutumia angekire. We nae ni uraire nja. Teu makoreria marakara. Iyo ni njira ya muthiururuko. Utigite nyumba ya migate. Na riri uri ukona ugiuka ukaga moko matheri tuthuri tu nduonaga no kaigua andu bandika guku a legend has come back home tuthuri tu ukaigua mundu aramuramuriro athiite mwaka umwe kana iri aramuramurwo agiuka agakora ciana toi mutumia ni ugweterera miaka 20 aca Wamukoro compound iyo. No ena ciana utaramenya. Yes. No nawe ni undu wa ruo rurio ugereire kuri urariri. Watigite inyo gakora ingi inya. Karibu no na ngorari gukurongagirira ciana githemba giki.
Ndũngĩaria tondũ rĩu nawe ruo rũrĩ kũrĩa umĩte. Na nĩ anene. Ti ciana nini. Aca. Nĩ anene. Ciana nene nĩcio ũrathiĩ ũgakora. Ti kaũndũ kanini atĩ anga nĩ ũrire. Kaũndũ kanini anga challenge kanini. Mũndũ nĩ ekwenda na no getagia hinya kuma na igũrũ. Ũgakĩra Mwathani wacha nitulie. Yes. Wacha nitulie kwanza nio. Nione. No ti kũra. Airĩtu aingĩ ũiguaga moraga mĩciĩ. We nĩ ũrĩa gũcoka ũgathiĩ. Teora mũciĩ anga tondũ anga nĩerwo anga atĩa. Anga tondũ anga ciathire cia ikũrũkire. Rĩngĩ ona rĩngĩ by the way nĩ wagi wa kĩndũ gĩtagwo mbeca thĩinĩ wa mĩciĩ ĩyo. Which is no situation is permanent. Yes. Uthi undu ukoragwo wi permanent. Ona kono guthira mutangigithina. Muthinuke. Ati muthine. Andu magikuaga. Thina ucio gathira. Ndũgĩtuĩka nĩ gũthĩna. Nĩũkuaga thĩna ũcio gathira. Koguo there is no permanent situation. Yes. Ũragĩthiĩ kũ? A challenge kidogo. Ukeherera. Rũgano rũrũ ndĩrutaga naruo mũno. Rĩakinyaga handũ by the way ona ũgakirokera andũ aku atĩrĩrĩ. Ona andũ anyu. Ũkamera Ngai ndĩmũteithie ndĩmwĩre. Niyo mũranyona. Ũguo nĩguo ndĩ. Noguo nĩguo rĩu ndĩrawaka. Yes. Niyo guo ndĩ is what I'm working for. Yes. So I ain't going nowhere. Yes. I ain't going nowhere. Kogo mutu ani mundu ogwo ajoete ajoya ojiokio ogwo de thaisi ti ogwo we urenda ni uriande nie tondu nie ndinguma nyumba ya migate thie Moabi sitatembea sitaenda huko. Yes, I'm telling you tori taira wa Ngai athime kigo gya iceche ni ne itha riu link yo ne awira wa Ngai tu peke yake izi kigo go simba ya madu ukuthi safi basi.